Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuku wa umuthi mahinda mangi mega turanyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro na muthenya wa umuthi ari muthenya uria agithie na mbere na mambura ma gukungwira Eid Fitri ni gukungwira kuri kwa mweri mutheru wa Ramadhani wa kwihinga na onawe mwiroreri makiria mwitikia wa dini ya Gĩithĩramu haria hothe uri ngakwendithiria thiguku njega muthenya wa rucio niguo igakorwo giitikirira makiria reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi. Mimi nimesema ya Kenya aria marahujia ndumiriri ya ni ya kugitira bururi. SHA is working and that's why I've gone there and I want to assure the people of Kenya that SHA will work. Na Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale kuga kiremithia kinene kia ukinyaniria wa mubango wa SHA ni turia nime turia turahujia ndumiriri tukienda gucokererio kwa mutaratara wa NHIF. Atiwira ati sijui ni kuprotect soko ama ni nini. Sasa hii jioni ndo tumeproviwa poa. Nikaona mimi ni noma. Na maafitha aiganona kuma kaunti ya Kiambu gutigwo wa Biraro General Charles Kahariri uri ukoretwo agiukirirwo nenda-ini cio kinyaniria thutha wake kuheana mukana kuri aria mararegana na utongoria wa President William Ruto. Murkomen ugite miario ya Kahariri na munene wa ruhonge rwa ugaciro Nurdin Haji itanyitwo guthaitira rucio rwa bururi kuona makinya maria mbeu njithi moete ma gukumithia thirikari na mutongoria wa bururi no macungirire kuharagana gwa thayu wa muingi. Rere muingi na atongoria matiganite mathiete na mbere gukumithia munene wa Biraro General Charles Kahariri kurumirira mukana wake kuri aria makoretwo makiuga Ruto must go ari kurumirira mukana wake kuri aria makoretwo makiuga Ruto must go ari kionania kia uregani wao na utongoria wa President William Ruto. Umuthi Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni ateteire General Kahariri akiuga ni rucio rwa bururi arathaitira. Akiaria ri kanitha-ini wa African Inland makutano ma Meru, Murkomen ugite miario ria iratheremio nenda-ini ri no hoti wa kuharagania rucio rwa bururi na nikio Kahariri na munene wa ruhonge rwa ugaciro Nurdin Haji marutaga mukana kuri mbeu njithi. If we are going to become a country that has order, my friend, forget about this thing you are answering the Chief of Defense Forces and the NIS Director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you, they are warning your country, they are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace. We could as well easily be in the same situation with our neighbors. We are not too special. We could be sitting in a refugee camp in another country. Niongereire kuga mbeu njithi mangiega kihariro na matiganirie rumena riria ruratheremio. Kenya yahota gwikora hacekeru akimoria mathingate njira cia gigatiba cia gucenjia thirikari ihinda ria kinya. We have to warn ourselves as a nation that we must do our things in order. Tukifanya elections kuna njia ya kwenda kutoa watu kwa viti. Mtu akikosea kuna njia ya impeachment. Mtu akifanya hii kuna mahali wa kushikwa na kufungwa. Yeah? Miario ya Murkomen nyitetwo baru ni mutongoria wa Leige bunge Kimani Ichung'wa na mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia. Wengine wamekasirika CDF anaongea siasa. CDF hakuongea siasa. Alisema vile katiba inasema. Kama unataka kuondoa kiongozi kwa kiti, kiongozi yoyote hata mbunge, ungoje wakati wa uchaguzi ama ufanye recall kulingana na katiba. Lakini wale wanaongea hayo, unajua walikuwa wameamini mwaka uliopita ati wamefaulu kupindua serikali ya William Ruto. Asia mau Road itugiite igatugia
mundu uri ungicirikia no president na tondu mnducia haha nyaraigwa mathina maria maratugia wa mbere ni kurikia pale no yathika magumu wa keri ni tukorwo na college itu technical college na twina mugunda haria riu turoni ni mugunda haria Ngorongo uguo riu twi sawa. O kahinda-inĩ kau Murkomen nĩarutĩte mũkana kũrĩ arĩa marathingatithia ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda ta ũrĩa kuonekanire kaunti-inĩ ya Nyamira mũtumia akĩhũrwo nĩ kũrega gũikia tĩri kaburi-inĩ ya mũrũme akiuga arĩa makũnyitĩkana nĩ marĩtũngagio marũrũ ma watho. Oho nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhĩtana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui na wendia wa njohi cia ibango iria ihatĩrĩirie makiri ma mbeũ njĩthĩ na ica ikuhĩ thirikari nĩ gũtacũkĩria makinya macibu na anini ao arĩa mekũnyitĩkana icigo ciao ikiendio njohi ici. Na tumesema tukipata pombe haramu, madawa ya kulevya ambayo inauzwa kwa location ama sublocation yote yenye chief ako na aja report na ana written report kusema kwamba we need enforcement here, that chief will lose his job because he's sleeping, akiwacha watoto wetu wakiendelea kuumia. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo kwambĩrĩria icera rĩa kĩwĩra rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ kũrĩa aharĩrĩirio gũkarugũria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria iria ikoretwo igĩkinyanĩrio nĩ thirikari yake kuma rĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ. Rĩrĩa gũkorwo arĩ rita rĩa mbere rĩa president gũcera gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kwa ihinda rĩa mĩeri 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua akorirwo akĩhagũrwo gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 10. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Ngunya nĩ aramũrĩka icera rĩrĩ na ũteti ũrĩa ũrĩrigicĩirie. Hali tumewekea mpango mzuri. Igwaitina rĩa mbere ihinda itiganĩte cia ũkũria ta waki wa barabara, nyũmba cia thogora wa thĩ, thoko, ũtambia wa thitima, maĩ hamwe na ingĩ. O ũrĩa president ararĩ Western, arathiĩ Mombatha, Coast, arathiĩ North Eastern, nĩerega Nyanza, ona gũkũ Mount Kenya nĩegũka na ndegũka akĩhoyaga mũndũ rũtha tondũ nĩwe president wa Kenya na Mount Kenya ni part ya Kenya. Wacha nipeleke salamu kwa rais nikiwaambia kwamba nyinyi mnamngojea. Na pia mnamngojea naibu wa rais. Namna hiyo. Pesa imepangwa na magunia. Mujitayarishe. Mkule. Lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani. Na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 1000 kwenda mbele. Akitaka tukuja mkutano yake 2000. Akitaka tupiga makofi 2000. Akitaka ngemi 3000. Akitaka tucheke 3000. Lakini haujatuambia ni kwa muda gani. Mtu hawezi kudanganya wana hawa. Ni dakika 20 amalize na aende. Tabarĩra ingĩ mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo gũkarugũria nĩcio ũtambia wa maĩ na ũtheru kaunti-inĩ cia Murang'a, Meru na Embu. Mbere ya acerete thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa akeranĩra ũnyitanĩri wa thirikari nene na ya kaunti kũrĩkĩrĩria thibitarĩ ĩyo nginya gĩkĩro kĩa level 5. Atĩ ithuĩ Gatũndũ North na Central nĩ tũmwetereire na oke atekũmakio nĩ mũndũ gũtirĩ president wa Central ewika. Katũ na president witũ. President nĩ ũrĩkũ? William Ruto. Tabarĩra ingĩ president atanyĩtwo gwĩkĩrĩra hĩndĩ icera rĩrĩ nĩ ya waki wa nyũmba cia thogora wa thiri ikoretwo igĩthiĩ na mbere na iria ikwambĩrĩrio kaunti-inĩ cia Nyandarua, Murang'a, Tharaka Nithi na Nyeri arĩ kĩoneki-inĩ gĩa kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ icigo-inĩ ici. President nĩ aronire commitment ya bilioni 140 itarĩ cia wĩra ũngĩ tiga tu gwaka mabarabara. Koguo neno yanyu gũthiĩ nginya Magumu nĩ kũrĩkĩrĩra, ya Gatũkũyũ gũthiĩ Matara onayo nĩ njũĩ ndĩrĩkĩrĩire, onayo no ĩkũrĩkĩrĩra. Na commitment ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ bara ciothe iria irarũgamĩte nĩ tũgũcirĩkia ciakwo ciothe ithire. Nĩ icera ona kũrĩ ũguo rĩtanyĩtwo kũgũmĩrwo nĩ ũteti wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrũmĩrĩra kĩrĩa kĩonekete arĩ Ruto kũgarũrũka mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Ona thengia wa gũkorwo mamũthurire kwa namba nene gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2022. Ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirio nĩ kũhamũrithio kuma thirikari-inĩ kwa atongoria amwe kuma gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Venye anatufanyia na sisi 2027 tunamtengenezea barabara. Barabara ianze State House, iende Westlands,
iteremke Limuru, ikuje Naivasha, iende Gilgil, iende Nakuru, iende Eldoret, iende Sugoi. Na ikifika huko Sugoi watu wanasema Ngirivotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. Kugina kuo mbeu njithi athuri na atumia nio mathiete na mbere na kugunekana waki wa nyumba cia thogora wa thi guku bururi-ini. Tabarĩra iria ire ona thengia wagu ire no kana gicokera riboti ino ni ati mbeu njithi athuri na atumia nio mathiete na mbere na kuguneka na waki wa nyumba cia thogora wa thi, na ni tabarĩra ĩrĩa ĩronekana gucenjia uthio wa matura na rĩera rĩa kuhura biacara maũndũ-inĩ kana icigo-inĩ itiganĩte. Icera-inĩ ritũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati rĩhithũrĩtie ati ene kandarathi matirakoma gũkinyanĩria tabarĩra iria maugĩte ithiĩte na mbere na kũmacenjeria ng'ano cia mũtũrĩre. Mũradi ũyũ nĩ ũratũteithia na niĩ nĩ ciamani wa Jua Kali, na thĩinĩ wa Jua Kali ndĩ na anake kuma 150 na anake aya nĩ marabatara kũrĩa na kũnyua. Ũguo mũradi ũyũ nĩ ũratũteithĩrĩria rĩrĩa tũraka ndirica ici, nĩ ũrateithĩrĩria ithuĩ na ũgateithĩrĩria anake aya twĩ nao. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ wa project ĩno na njĩra njega na nĩ ĩkoretwo ĩkĩinua andũ aingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũinũkaga gwake akoiga auma succeed kana auma project ĩno tũmĩtaga ya Ruto. Ndũngiuga atĩ ĩkanyamũ ĩkumĩte, nĩ gũteithagia tondũ nĩ kũheaga wĩra wake wa o mũthenya. Arĩa matararĩ na atumia makagĩa na mweke wa kũhikania thutha wa mĩhuko kũgĩa ũrugarĩ, aingĩ makahotithio gũka na kwambĩrĩria tabarĩra ingĩ cia kũmaguna. Ũguni wa waki wa nyũmba cia thogora ũkĩoneka gwa kũrathiomi cia wagi na kũhumba mũingĩrĩri mwerũ matũũra-inĩ. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ tondũ nĩ waguna andũ aingĩ batangĩonete kĩndũ gĩa kũrĩa. Icera-inĩ ritũ thoko-inĩ ya makutano ma Sagana tũrakora andũ akenu thutha wa kũhotithio nĩ thirikari kuma ibanda-inĩ cia mĩnyore. Kũrĩka gwa thoko ĩno njerũ na ya kĩrĩu gũkĩhingũra benji njerũ wonjoria-inĩ wa athuri na atumia arĩa monagĩra ũboco wao gũkũ. Rũgano no ta rũrũ kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa magana ma andũ marĩkĩtie kuona ha kũrokaga waki-inĩ wa nyũmba 800 iria irakinyanĩrio nĩ atumia athuri na mbeũ njĩthĩ. Aka nyũmba 4 yase na G+11 and gorofa 11, then tũrete kwandĩka andũ 200 per day kuma itũra-inĩ rĩrĩ. Hatũ ivovete both genders, airĩtu na anake mũno, the young generation Gen Zs. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte ũtheri nĩ muoneku amu thengia ũthio wa matũũra gũcenjia magana maingĩ nĩ maninĩirwo nyota wa kũhoya hoya. Taũni ĩrĩa oho ĩgunĩkĩte na thoko nyita thirikari mbaru ĩndĩ nja wa ng'ano cia meciria mamwe makiri makagunĩka haha na njĩra itiganĩte. Makiri mathuri atumia na mbeũ njĩthĩ nĩo magunĩkĩte na waki wa tabarĩra ici, rĩu thirikari ĩkĩũrio kwĩhĩrĩria waki wacio guothe matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Riboti ya Mathew nĩyo ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe
awape afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Mwiroreri mwende ni ndacokereria tuigire ikereka ria keri ria mutamburuko witu wa mohoro. Na mumakuruhaine na ũgima wa mwĩrĩ rĩu kĩama gĩkĩ gĩkĩmũria atangĩkĩre ngirimiti iria madagĩtarĩ makoretwo magĩtindĩka na makĩria ciĩgiĩ interns no ti ũteti ũrĩa ambĩrĩirie kũhũra. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Brothers and sisters, kiaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma Eid al-Fitr gũkũ Nairobi, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Den Duale nĩaugĩte nĩwe ũkũnyorokia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩ mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa SHA na mũgomo wa madagĩtarĩ imwetereire ta maũndũ marĩa abatie kũhe mũhari wa mbere. Duale yakuruhanĩtie gwĩkururia gwa gũkinyanĩra kwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na tũrĩa nĩme tũrĩa tũhofanĩirie rũhonge rũrũ thirikari-inĩ igĩrĩ hĩtũku, akiorota arĩa marenda thirikari ĩcoke mũtaratara-inĩ wa NHIF ta amwe ya arĩa mehithanĩtie na tũrĩa nĩme. No, the ones who are saying let us revert back to NHIF, those are the cartels. I can tell you. SHA is working, and that's why I've gone there, and I want to assure the people of Kenya that SHA will work. Universal health care was a priority for President Kibaki. Cartels could not allow him to do it. It was a priority for President Uhuru Kenyatta. He had 4 pilot counties of Isiolo, Nyeri, Kisumu, and Machakos. Cartels sabotaged it. Athiĩte na mbere kuga we nĩ mũkinyanĩru na mogarũrũku marĩa merĩgĩirwo mũtaratara-inĩ wa SHA nĩ megũkinyanĩra. Ikereka rĩa kĩrĩgĩũka rĩrĩ Kenya ĩkũrĩrwo maitho nĩ kũrũ kwa ũmwe wa ũteithio wa mabũrũri mamwe rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. So I want to commit myself that all the challenges from the doctors strike to the challenges we had in SHA and SHE to all the challenges that faces the health care access and quality health care of our citizens. That will be my key priority. Nona andũ arĩa kĩheanaga mwĩhoko kĩama kĩa madagĩtarĩ KMPDU and forced us out. And this was because she could not understand the role of doctors, the role of interns, and so many other things, even the need to have a functional healthcare. But then she was very strongly on politicizing every issue of healthcare. When we had Dr. Deborah, for the months she has been in office, we gave a strike notice. But it was for the first time in the history of the union that a strike notice that has been issued was not materialized. Why? Because she understood the role of doctors, she understood what we needed to be done, and they were not politicized issues. KMPDU irauga nĩ harĩ bata ũteti na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ ndũkae gũtukanio, na oho makĩũria Duale yahe mũhari wa mbere mateta ma interns na gũcererwo kwa mĩcara ya madagĩtarĩ thĩinĩ wa thibitarĩ cia kaunti. Our salaries should not be touched for interns, that our promises in the return to work formula should be implemented, and if they're not done, we only have one thing to do, is to withhold the services when time calls for it. And we are ready to do that this year. And as we plan to do national one, if these things are not held or are not implemented, we are giving a serious warning to Kiambu County that doctors there are tired, and they're more tired now than ever before. We have seen doctors being demoted. We are coming down for you, and we'll have meeting with doctors there probably next week,
And probably by mid-April, I can tell you with certainty that we'll have strike in Kiambu County. Duale aratungatira ministry-ini ya gatatu ta minister wa gatatu ruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ amwambĩrĩirie ruhonge-ini rwa ũgitĩri wa mĩhaka agĩcoka gũthamirio ruhonge-ini rwa marĩa matũrigicĩirie na kiumia kĩhĩtũku arathamirio ruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ guothe KMPDU ĩkiuga marĩ na rekodi ya wĩra wake. Ngĩribotera Kameme FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na tukira riboti ingĩ ati mũborithi ũrĩa worĩire bũrũri-inĩ wa Haiti ndarĩ aronekana gũkinyanĩria na rĩu gũkũ honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio ikĩgacĩrithia mĩhang'o ya gwethana nake. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja ũrĩa augĩte maabitha a borithi kuma Kenya arĩa marĩ Haiti nĩ maranyitanĩra na honge ingĩ cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio nĩguo gũtigĩrĩra abitha ũcio nĩ arekererio kũrĩa arĩ. Maya magĩthiaga na mbere bamĩrĩ ya mũthigari ũyũ Benedict Kafiro no ĩthiĩte na mbere na gũkaĩra thirikari ĩmahe ndũmĩrĩri ĩgiĩ kũrĩa mwana wao arĩ kuona kiumia kĩmwe rĩu nĩ gĩthiru marĩ nduma-inĩ. Gĩtoo Wanjikũ na riboti ĩno. Family ya Benedict Kafiro mũborithi ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma itoi bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ ĩkaĩire thirikari kũmahe riboti ĩgiĩ mwana wao makiuga nĩ marũgamĩtie mĩhang'o yao yothe. Nyina wa mũborithi ũyũ Jacinta Kafiro akĩaria thutha wa igongona rĩa mahoya oigĩte matiũĩ kana mambĩrĩrie macakaya kuona matirĩ na ũtheri wĩgiĩ kana mwana wao arĩ mpata tutawajulisha. Wa mahoya ma Eid Kaja orĩtie a Kenya kũgĩa na wetereri rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na Benedict Kafiro ĩgĩthiĩ na mbere. Haiti maofisa wetu wanaendelea kufanya kazi vizuri. Kwa saa hizi nikisema wameweza kufanya kazi mingi. Mnajua wakati walienda huko ilikuwa barabara hasipitiki, ilikuwa airport imefungwa, poti yenyewe imefungwa, mahospitali yasikuwa zinafanya kazi, watoto walikuwa haendi shule. Lakini sasa hiyo yote inaendelea. Mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa Kafiro ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma itoi ĩratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa borithi rwa Haiti oro ũndũ ũmwe na ũrũmwe wa kĩmabũrũri wa gũteithĩrĩria Haiti MSS. Ciĩgiĩ kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia mĩhang'o ya maabitha aya Haiti, mũnene wa borithi ahinyĩrĩirie gĩtirĩ kĩrahũa na maabitha aya marĩ moko-inĩ mega na no marathiĩ na mbere na kũrĩhwo. Ile fund ambao inasaidia maofisa wetu wale wako mission ile ya Haiti inatolewa na nchi nyingi, Amerika ikiwa moja hiyo nchi. Na ya pili nataka kusema hivi, Amerika haijasimamisha hiyo fund, iko sawa kabisa, na maofisa yetu wanaendelea kukaa vizuri vile wanatakana kukaa. Maya magĩthiaga na mbere Kanja nĩoigĩte ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩ mũgacĩru thengia wa ciĩko cia tharĩkĩra kaunti-inĩ citiganĩte. Kuhakikishia pia wakazi wa eneo hii ya kwamba serikali yetu tukufu saizi iko bioni kununulia jeshi la polisi magari ya kutosha, na tukipata hizo magari, hizi station zenu hapa pia zile ambao hazina sitakuwa zimepata faida ya gari. Security yetu ya Kenya iko mzuri. Juzi waziri wangu Mheshimiwa Murkomen na mimi na maafisa wengine tulifuga safari tukaenda hadi Barigo kuona usalama, hali ya usalama huko iko namna gani. Na mimi nataka kuhakikishia Wakenya hali ya usalama iko sawa kabisa. Kameme TV gĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na tukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na aruna thĩ yothe gũkũngũĩra mambũra ma Eid Fitr ma gũtiriha mweri mũtheru wa Ramathani wa kwĩhinga na kũhoya. Na atongoria a ndini ya Gĩithĩramu makĩaria thĩinĩ wa igomano itiganĩte kũrĩa megũkũngũyagĩra mambũra maya nĩ morĩtie a Kenya mathiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete mĩtũrĩre-inĩ na ningĩ mathingatithie ũrũmwe na thayũ wa bũrũri.
Arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire na aruna ao thĩ yothe gũkũngũĩra mambura ma Idul Fitri ma gũtiriha mweri mũtheru wa Ramadhan wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Akiaria kĩharo-inĩ gĩa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombasa hĩndĩ ya mahoya ma Idul Fitri, minista wa ũtonga wa maaĩ Ali Hassan Joho nĩ ateteire ikinya rĩa President William Ruto rĩa gũtabania mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya minista kũmbwo kwa honge itiganĩte cia thirikari hamwe na kwamũrwo kwa andĩki a karũmũgwanja arĩa augĩte nĩ megũteithĩrĩria gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra thirikari ya ũrũmwe. We want to see more representation zaidi kila mtu, na tukubali kwamba tumekuwa wengi, na katika mambo ya uongozi ama uwakilishaji kitu kinaitwa representation is very critical. Yani kila mtu ajisikie mimi nimewakilishwa. Oho nĩ orĩtie honge cia ũgitĩri gũtabania mũngũrũrio wa kũng'ethanĩra na ikundi cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ wa miena ya Likoni na Kwale. How would you feel kama umempiga mtu panga umuibie? How would you feel kama mama yako ndio amepigwa panga na mwingine? How would you feel? Serikali iweze kuwajibika na kukomesha magenge ambayo kwamba tunayashuhudia, kwa sababu kiwashuhudia ni watoto wadogo sana na si eti hawajulikani, ni watoto ambao kwamba wanajulikana. Mũrunawe wa mathako Salim Mvuria nake nĩ anyitanĩire na arũmĩrĩri a ndini ĩno thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwamgunga kũrĩa atũgĩrĩte ikinya rĩa president rĩa kweheria watho wa gũthũrima mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya kuoya ibandĩ, akiuga watho ũcio nĩ wahingĩrĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu gũkorwo matarĩ na ibandĩ. Naelewa pia kuna mikakati mingi ambayo itafaidi Waislamu, kwa hivyo ni jukumu letu kushirikiana na rais, lakini pia kushirikiana na tuwe na umoja. Kula yao pia ni halali kula yao pia ni halali Tumesherekea Idi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumekaa kama mandugu. Watoto wamejivinjari, tumesikia raha zote, we are feeling at home. Kiuchumi, kwa kila neno la uchumi ni nzito kwa Wakenya wote. Tunashukuru Mungu kwa kuweza, hata kama imetufinya, tumewajibika kusaidia watoto wajivinjari. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie atũrũra ũkahũtha ngoro yaku nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good, we wĩbange.
Origi mwiroreri ni ndacokereria riri ni ikereka ria gatatu na ni ati governor wa county ya Kiambu Kimani Wamatangi ni augite ngucanio iria ikoretwo igithie na mbere ikonie waki wa thoko county ni ya Kiambu irehetwo ni gikundi nditimurano iria ireyumiririe muthenya wa ira gatagati ka maabitha a thirikari ya county ya Kiambu na gikundi kia nyanake iria cirarihitwo guka kurangira kiharo kuria waki wa thoko ya Gorifa utanyitwo guthie na mbere. Nditimurano ino ya guikaniria mahiga iracungiririe nguraro ndito amwe a maabitha a thirikari ya county aria maragurarire magithie na mbere kurigitwo thibitari-ini nene ya Thika. Kurerikana nyanake ici irarihitwo kuma mwena wa Kabete na kwirirwo marihi ma shilingi 800. Sini simu tulipigiwa kaambiwa kesho asubuhi tupatane base. Nakaa venye uko kijana wezi kataa. Tukalipiwa gari katuleta hadi huku. Mwisho hadi mimi siku anajua ati tumekaa mvurugu. Yenyewe tuna hata mwenye ametutia mboka yenyewe hata tujui tajiri ni nani. Wenye tu mnaweza itiwa haso na nyinyi wenyewe mko haso. Mnaona tu mwende bo. Kufika pale tunaitiwa mboka tunakuja kuambiwa ati hapa kuna furugu. Kuangalia hata wenye tunafurugana nao tunaona hata watu wengine ni mamolio wetu hata tukuna pale tunaweza furugana nao unaona. Ona kuhanoro uguo maundu maracokire gucenjia riria bara iratuthukire kuria nyanake igiri ciraikirio ngono. Tumefika sana tunaambiwa ati wera ati sijui ni kuprotect soko ama ni nini. Sasa hii jioni ndo tumeproviwa poa. Nikaona mimi hiyo ni noma. Sio kama tumeprotect ati soko ijengo, sijui furugu imetoka wapi tena tunasukia mamoli wanakimbizana. Sio wenyewe walikuwa ngatuni watu wajanje wengine wakajiondoa. Vijana wenyewe wakajifuruga wenyewe. Tulikuwa watu mbao lakini hata mshahara tuchongea kuhusu mshahara. Ndogamano ino yambiririe kiumia kihituku riria mubunge wa Thika ekinyirie kuruguria waki wa thoko ino rungu rwa ugitiri wa maabitha a borithi undu uria governor wa county ya Kiambu Kimani Wamatangi amenereirie akiuga watho ni wikirite miaka wigiririki wa thirikari cia county na wabici cia abunge. Hindi orona mundu imite orona ku agoka ati korora ati haria Wamatangi athire agicariria ngithuro ro uguo ati hane he kuheanwo thoko na thoko icio no cikirwirwo no cio niguo horo wa ma documents ha wabici ino nie ndari wa mbere kwandika document complete thini wa county ngima ya Kiambu ngithi guikara thi thirikari athondekwo uguo nigetha nyambe ndwirire andu a Kiambu kira mekuona hari thirikari ino uhoro uria ungonie wa mathoko. Wamatangi augite ngucanio cia waki wa thoko iri ikoretwo igithie na mbere cirehiririo ni gikundi kia abunge aria mari na matanya ma kwigwatira migunda ya muingi. Uhoro wa mate othe ni thoko mararwira kwi angi mena maundu mangi mahithite thutha ati ni thoko mararwira riu mundu athiete agetonyereria hau guikaranga hau ucoke wone mukiuga ati muri na eka 6 ugathi ugakora ni harirwo eka ngima nengi na ndikagundurwo tha ici mundu agoikaria hau ikarithie mwaka mugima miaka 2 mwaka wa gatatu oime thoko ona ndinarika kana ona yakirika no ni araimire na eka yake hau. Thirikari ya county ona kuhanoro uguo ni thiete igoti-ini ikirugamia mihango o yothe ya waki wa thoko ya Gorifa ikiuga niyo yandirithirie kandarathi ya waki wayo mweri-ini wa kenda mwaka muhituku. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngena Wawadiro. Thutha wa ngucanio ya ihinda iraya kuri muingi wa itura ria Kajiji Muriunduko kaunti-ini ya Kirinyaga igie buroti riu muingi no uhumuke thutha wa mihango ya guthurima mihakana ene buroti ici kwambiriria niguo maheo title deed cia migunda yao. Kuringana na MCA wa wodi eno Charles Nyamunyaga kumana na ngucanio iria irariho itura riri ritingirahotire kwamukira tabarira cia uthii wa na mbere no mihango eno yarikirira niguo gukorwo na ugaruruku munene tore winaina wa Kiarie aratariria. Hindi ya mucemanio wa ikari ya gicagi gia Kajiji Muriunduko mwe kaunti-ini ya Kirinyaga niguo kwaria ciĩgiĩ ũthũrimi wa mĩhaka na ene buroti ici niguo kunina ngucanio iria ikoretwo kuo kwa ihinda iraya. Kuringana na MCA wa wadi ĩno Charles Nyamunyaga
wagi wa taito kuria ikaria ya ukoretwo ari thina munene kuona namwe makoretwo magithongithia mihaka uria gutangiire na gutumura ngucanio. Umuthi tukwanjagia na micemanio ya kumenyithia aikaria Kajiji mitaratara iria kubuthika ni undu wa kwandikithia icagi ciao, maundu megie planning na maundu megie surveying nigetha at the end of the work tumabe title deeds cia matura maya ma Kajiji. Na undu ni gututetheria muno kwanja planning cia gicagi giki ni turaremetwo ni kuthwekangia barabara cia guku ni undu wa community kwa ni ingirite barabara ni muno. Nyamuugite itura riri ritingiamukirire tabaria cia uthii wa na mbere ta mabarabara kuona amwe makite kuria barabara ciagire kugerera no mihango ino yarikirira ni gukorwo na ugaruku munene. Tukoretwo na problem nene andu makabinga barabara ugakora kuma barabara ni ibingirwo ni aikari makiuga barabara itigeragera guku ithiagira kuria kungi na kwoguo ta county kana ta MC wao ni ngaremo ni kumathwekera barabara kumo ni undu wa ngucanio iria ikoretwo kuo. So na njira ino twajia umuthi ni gutubotithia makiria kino gatukenia ni uramucemania wa muthe riu kwa ivinda riri nitukenete muno ni MCA witu ni tondu wa gutwiciria na njira ya warie ni tondu tukoretwo na mathina maingi ma mihaka ya gicagi giki na njukaniriro na mbara ni tondu wa mipaka no kwa ivinda riri ni twakena muno ni undu ni atwiciritie ta ikari ya gicagi gya Kajiji na nikio turamucokeria ngatho awana ta MCA witu. Maabitha thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nio megukorwo magitongoria mihango ino ya uthurimi na uheani wa taito undu uria ikari maugite ni ukurehe thayo na uthii wa na mbere itura-ini riri. Handu-ini ya Kameme TV kuma Kajiji Murindo mwe kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Winaina wa Kiari. Download ODBets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. In Lumumba Estate, hustle is survival. When a love once lost is rekindled. What is this good for nothing miscreant doing here? One estate chairman managing a chaotic estate group. Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Ngoro yakwa ihuririrwo ni gikeno ngiraha maria unjikagira kuona ni unduite mu hash umuthi o muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagirirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri president na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekeri na opposition.
githurano giathira ri no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O rĩngĩ mwĩroreri mwende gakũnyita ũgeni tuthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ magana ma mathikuota mũgũnda-inĩ wa thikimu ya Rwai nĩ morĩtie thirikari kũmagitĩra kuma kũrĩ andũ marĩ na itanya rĩa kũmatunya mũgũnda wao. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao mwaka, mũikarĩri gĩtĩ wao Abdi Ali nĩ eranĩire atĩ gũkinyanĩria mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ nĩ megũkorwo macokete mũgũnda-inĩ wao, makiuga nĩ matangĩkĩte kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 15 kuma rĩrĩa mamomoreirwo nyũmba ciao na makĩhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ ũcio. Maya na mangĩ nĩ gĩkũnjo-inĩ gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ na Wambui wa Ndirango. Mmesikia? Ni hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa mathikuota thikimu-inĩ ya Rwai, wabici-inĩ ciao makĩarĩrĩria ũrĩa megũcokereria mũgũnda-inĩ wao. Mũikarĩri gĩtĩ wao Abdi Ali nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũmagitĩra kumana na andũ arĩa marĩ na itanya rĩa kũmatunya mũgũnda wao. Ni upepetevu wa serikali imefanya tuhangaike tuwe marefugee kwa nchi yetu kwa miaka 16. Sasa yale yote ambayo tungeenjoy hiyo miaka 16, tungependa serikali ifunge shughuli zote za kaunti zata zingine ipate kutushughulikia, itujengee shule, primary school, secondary school, maji, itutengeze barabara ya lami, isituweke street light, hata sisi tuenjoy tuwe kama wale wa Kenya wengine. Na kwa mwena wa Embakasi Central, aikari nĩ magunĩkĩte na ũrigitani ũtarĩ marĩhi kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Wesi kĩrĩa gĩkuruhanagia atumia, mbeũ njĩthĩ hamwe na andũ arĩa marĩ na mawathe. My name is Jane Wamugo. Mũikarĩri gĩtĩ wao Jane Wamugo akiuga marongoreirie kuoya namba ya andũ arĩa marĩ na mawathe ma autism, cerebral palsy nĩguo mahote kũmatungatĩra. The National Council for Persons with Disabilities is partnering with other stakeholders to ensure that persons with disabilities get the assessment for purposes of registration. For one to enjoy benefits from the National Council for Persons with Disabilities, you must be registered. And towards that, we usually take the initiative to ensure that we register as many people as possible, and you can't get registered unless you have an assessment report, a report that assesses your category of disability, the type of disability. Nĩ maikĩte rĩtana kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe matige kũmahitha na mamatware mathukuru-inĩ na kũmamenyerera ũrĩa kwagĩrĩire. They are very confident in giving the measures and support from their own sources and well wishes in conjunction with other partners to come up with a program that is going to give these individuals living with a disability better life sustenance and other lifestyle supports. Arwaru hamwe na rigitani matigũkorwo na ihinda iritũ rĩa maretha na kũheana ũtungata wa ũrigitani kumana na mũtambo mwerũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ kambuni ya Smart Applications ĩrĩa ĩrateithĩrĩria kũiga riboti cia arwaru na kũnyihia mahinda marĩa mũndũ araikara thibitarĩ. Able to fully automate the patient journey from the first point of contact with that provider, be it the triage, when they move to the doctor consulting room, if they move to the pharmacy, if they have any lab tests to be done, everything is done through that system. And they're able to, also the provider is able to electronically raise an invoice or a receipt if the patient is being paid, is paying cash. And they're also able to also handle both outpatient, inpatient processes. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Isaia Mosiori augĩte mũbango ũyũ kuruhanĩtie mathibitarĩ 300 ma andũ kĩũmbe makĩrongoreria kũnyitanĩra na thirikari
utwara motungata ma urigitani mitambo-ini ya kiriu. We are the stage where we are talking about pilots with the various APIs that have been supplied in that space. We are very keen on that space, and we definitely are going to be one of the vendors. Muthi nitukenete muno ni undu wa kunyitana na andu acio moka ni undu wa zero waste na ni twaruta wira mwega. Ni ritana riria rikitio hindi ya gukungwira muthi wa kunina giko thi yothe makihinyiriria ene nyumba gutigirira matirarekereria mai ma giko barabara-ini kana njũĩ-ini. We are marking the International Day of Zero Waste globally, which is a UN calendar event. We have conducted this activity in partnership with so many other organizations, civil society organizations, the local administrations, religious institutions, and to ensure that we take this message very serious and very important, because if we defile our environment, then we are also defiling our public health. Naguo mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, thibitari wa Columbia Africa ni mahingurite ruhonge the comfort kirora gukire riboti umuthi kuma na mashemeji derby na ni ati ngucanio gatagati ga kirabu kia Gor Mahia na AFC Leopards ni thakirwo umuthi na kuria mashabiki ya timu ici cieri meyumiririe kwa wingi kiharo-ini kia Nyayo na thutha wa timu ici cieri guthaka ndagika 90 ciumire draw ya noti kwa noti.